Kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie NEMA, kĩganda gĩa Shrej Chemicals nĩ kĩgathĩkĩtwo kuburi nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma marĩa matũrigicĩirie. Any facilities that will be found to be non-compliant, they will face enforcement actions, which includes immediate closure where necessary. And that is the action we are taking for this institution today. Arũgamĩrĩri atatũ a kĩganda gĩkĩ magĩikio ngono kũrũmĩrĩra gũte gĩko gĩa kĩganda gĩkĩ rũĩ-inĩ rwa Nairobi. We are saying today we are closing this facility until they create ample time to tell us more of what kind of activities are going on here. So we have given explicit direction that today this facility ceases all operations and our officers will ensure that we arrest and prosecute. Kĩganda kĩngĩ itũũra-inĩ o rĩrĩ gĩa Canon Chemicals gĩkĩheo thikũ 7 gũkorwo kĩhingĩtie mawatho ma NEMA, kwaga o ũguo onakĩo kĩgathĩkwo kuburi. Minista wa marĩa matũrigicĩirie, ũcenjia wa rĩera na mĩtitũ Deborah Barasa akiuga gũtirĩ kambuni ĩtegũtacũkĩrio ikinya angĩkorwo nĩ ĩragarara watho na gũte gĩko kĩao njũĩ-inĩ. Every human activity must respect riparian setback lines, which are reserved for wetland conservation activities, which range from 6 to 30 meters for rivers. And so, ladies and gentlemen, today I have witnessed that violations to our laws are evident, and this will always attract serious consequences of inaction. Mũthia Barasa akiuga arĩa makĩte hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ nĩ megũthiĩ na mbere gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho, kũrĩa augĩte mũngũrũrio ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.